Arutwo atandatu a cukuru wa anake wa Dr. Kiano mwena wa Murang'a maikĩtio ngono magĩkuruhanio na mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo. Rĩrĩa andũ arĩa mariganĩtie na cukuru ĩyo maraumĩrire gwĩtĩka mbu, marahamũrithio nĩ nyanake cia cukuru ũcio na mahiga. Once they have been interviewed by the police, we will take them to court and have them charged so that others can learn. Nakuo thukuru wa Usenge mwena wa Kisumu, arutwo maracina nyũmba igĩrĩ cia gũkoma na marathũkangia indo cia mamirioni ma mbeca. Gũkĩrĩkana maratabanirie gĩko gĩkĩ nĩguo matigatigwo na thutha nĩ arunao a thukuru wa anake wa Ambira na Chulaimbo. Ciumia nini hĩtũku, arutwo thukuru-inĩ ũmwe wa anake mwena wa Marsabit nĩ maronirie arimũ atandatu nganga mbute makiuga arimũ acio arĩa maumĩte icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri nĩ mareganĩte na kũnyitanĩra nao kũiya kĩgeranio gĩũkĩte gĩa bũrũri gĩa KCSE. Oho arutwo aya marorota arutani ao makiuga nĩo mahũrire riboti mwaka-inĩ mũhĩtũku kũrĩ kanjũ ya igeranio ya NEC na magĩtũma kĩgeranio gĩa cukuru ũcio gĩkanjwo. Arĩ tamu ya kerĩ ũyũ ti ũndũ mũgeni. Nĩ amu mwaka-inĩ wa 2016 mĩgomo ĩtanyiheire 480 nĩyonekire. No mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2017 namba ĩyo ĩkĩnyiha nginyagia 67. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ Gakũmbũ nĩ Ministry ya Gĩthomo gũthuthuria kĩrĩa kĩrĩaga kĩngĩ nĩ atĩ aingĩ arutwo aya nĩ metigagĩra igeranio, noguo makahũthĩra njĩra ĩno nĩguo arutani maingĩra mũtego-inĩ wao na metĩkĩre ona mamateithĩrĩrie maiyĩre igeranio-inĩ ici. Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩheanĩte mũkana kũrĩ arutwo arĩa marĩ na rĩciria ta rĩrĩ na kuga mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo gũtirĩ wara mangĩhota gũkungia. Mũkana ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa borithi makiuga arĩa makũnyitĩkana matigwĩthemana na guoko kwa watho. We shall not treat them as students. We shall treat them as people who committed a crime, and the law will take its own course. Mwaka-inĩ ũyũ mathukuru 30 nĩmo makoretwo marĩ na kĩagago kĩa mũgomo marĩa mahutĩtio mũno arĩa mena arutani anene erũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.